Pastor Mugogo ri ni arakorirwo akiaririria undu ukoragwo ukihutia nie in a personal way na ndanona undu uyu maita maingĩ muno mbere ya tuingirite hau biũ ri nyambe nguria atiriri especially arume ri athuri jeshi ni ihingicagwo ni uthaka hoka ni gucagura muhiki ri wa kuhikia ti wa guthiaga out ti wa guthiaga mugithi ti ri goka nake home radi muthenya wa Saturday ni muhingicagwo ni uthaka ni tukirora gothaka kaingĩ bas mutungatiri uyu ri ni arakorirwo akiuga atiriri nuona athuri aria monekaga matari na thura njega sura baya mwero mahana kiratu sura kiatu na atumia acio nio ega akuhikira na nio atumia ega akuhikia aya yes narera ahiki mundu gwetwo Njahĩra wa digital awa Karende wa Ndeithi awa Mbui wa Kamande ati wenda gukorwo na gwaku kwega wenda gukorwo na muthuri wekinyete muthuri urugametie gwaku tafuta mbaba aliye na sura ngumu ucio ni mugutirithania nake wega muturire waku ni wagira aroka he jeshi arera John Tesuzi Boy arera Ben Rotich arera mundu gwetwo Double the DJ arera Dr. Joroge arera mundu gwetwo Kennedy Mwangi wenda gukorwo na mutumia mwekinderu mutumia uyu utari wa Kanyuge senior etha muiretu wina gacura gake personal aramera wona wetha muthuri handsome mwanake handsome ajigwaga makirwa anga ni baba concept anga ni ma concept anga ni ndui wetha kahiki atega githi uguo urona uguo ni sufa ya soda githuraire 44 na 45 ri irio ciothe ithiaga ku gacura nako ri ona tikahure filter ni filter natural hapo hakuna wife material yes kuringana na Pastor Mugogo ni makana ni maheni ni maheni tutigwetekania na kile tukojerete nima isi ulikomeniambia ni ukweli ikugete uguo nie haikukwa hivyo serious nduma serious uguo tondu ariri muturire uyu ni wenda kindu gya guspicera kiria kindu wakira rucini ukaigwa muturire riri wina gikeno no acanjamuka ni kuona kindu kiria wacamania nakio rucini ati waikaikara uguo muboeku wi ati hatuka mbere yaku uguo ukaigwa ngoro yeka atia yacanjamuka wi muboeku wi ona hatari kwaraniria we umwiroreirie uguo kana wiroreirie kindu kiu uguo ukaigwa ngoro wega ni hatienda gate niki we ngoria ri would you rather utoro na mutumia muthaka mutumia we mrembo we mutumia kitu ndaigwa kitu unaona kinyo ndeka ciara unaona ndeka ndakiona kitu tiko nyona mugeka uguo tavera sidiko uguo tavera sidiko uguo okay prefer utore nake uriraga kana ukorwo na mundu tanie utore wikeneire reke heo giteo ni Jesse heo giteo ni raia nayo turi oriraga reke ndire ni gudare ndiwe kurira bedroom atire thina no na mbira bara makaiga aya ni wewe yani ona matirahota kumania ona matira imagine atirire muthikiriria wagirirwo kurora ki hindi ria uracagura wa kuhikia na nima ati especially arume anake jeshi ni mahingicagwo ni looks sura efata thimo na igere peke yake 0719 30 urogo mwana wa Facebook page ni Amoroto FM mwana wa WhatsApp 0798090909 na especially jeshi no ire katia ire hariria kuhikania ri sikuye ukiriria ni kwihariria si wale wa kujikuta magireirwo kurora ki riria marahikania tura na kiria